Icera rĩa Mudavadi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ rĩanjĩtie akiuga okĩte kuo kwaranĩria na aikari a Kimatha kũnyitwo guoko nĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Amani National Congress tumekuja Nyeri kwa njia ya amani, na tunataka tutoke hapa kwa njia ya amani, tuende kwa Kenya nzima kwa njia ya amani. Na msimamo wetu ni kwamba tunataka Kenya iwe na uchumi bora. That is our slogan. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa. Jina langu la hapa ni Macharia. Na nimekuja kushari. Nimekuja kutafuta, nimekuja kuomba. Oho Mudavadi augite urimi ni gĩtugĩ kĩa bata kĩrĩa agũkorwo akĩrora mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. We want a country where there is the right environment and people can work and put food on the table. Kwa hivyo sisi tunasema amani na pesa mfukoni. Hiyo ndio slogan yetu. Amani na pesa mfukoni. Nego kana tigo? Asante. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite mundu wothe uramatha utongoria ni munyite ugeni kona ciothe cia bururi na kwariria muingi bata ni gwika micemanio ya thayu na gitio. Nyeri muhiki ndari araracirio no kuhwo arauhwo na arĩgĩtĩkĩra mũndũ ũrĩa ũrĩmwĩrĩra maũndũ marĩa mega na akĩmenye nĩ akũmũhingia. Ũndũ ũmwe tũroiga nĩ atĩ andũ arĩa othe marũgamĩte Kenya gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ. No twende kũũria andũ aitũ reke rita rĩrĩ tũgĩthiĩ mwaka ũyũ wa hiti ũtahoyanagwo rĩngĩ tũtikagatue matua na ihenya. Na yule mtu ambaye najua anaweza kuwa rafiki mkubwa zaidi, ambaye Wakenya hawana shida na yeye, ambaye anaweza angalia mambo ya amani na mambo ya uchuma ya uchumi ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Oho Mudavadi augite ati hena bata wa atongoria kunyitana na kuruta wira makihokanaga, akiuga ati hena andu marageria kuruta wira kumarehe hamwe mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. We have people working behind the scenes trying to thrash out the issues that I've given you as an example. Then we can now pronounce our formation once we know the document is signed and registered. Iguru rĩa ngwatanĩro ya kĩũteti ya NASA, Mudavadi augĩte atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩarageria gũcokanĩrĩria atongoria a NASA thutha wa njatũkano ĩrĩa yonekete, ĩrĩa Mudavadi augĩte yumanĩte na kwaga kwĩhokana. Kalonzo, as the leader of Wiper, is bridging the gap on our behalf, talking to our other partner that we had and an understanding. Can we resolve it? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene.